yatirire ngurie Ngai ambararagia mundu atia. Maandiko ma Ngai ni maragia maundu maingi megie uria Ngai ambararagia mundu, na hitho imwe ya kwambarario ni Ngai ni ya kwinyihia. Ona ndire secret nyingi muno nyonaga thiini wa kiugo kia Ngai uria Ngai ambararagia andu, tondu maandiko maratira atiriri wenyihie mbere ya Ngai nake ni egukwambararia. Niwe iyo ni hitho imwe tungiona thiini wa rugano rwa gukua na kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo. Ngai ambararirie Jesu na akimuhe ritwa rikirite maritwa maria mangi me mothe tondu ni etikirire kwinyihia. Na ti uhoro ti undu wi raithi muru wa Ngai witanitio na Ngai kwinyihia, tondu maita maingi ni yuaga andu magikuria atiriri iwe ni uithiu. No Jesu ndaigana kuria kiuria kiu. Riria gwakinyira ni horo wake guthii mutharabaini ri akiro ni uyu ndungi no nginya ukue mute waku wa kwambirwo, no nginya wambo nigetha ukuri andu aya mehia-ini mao. Aigire kiu nikio gikombe kiria njagirwo ni kunyua, reke ndigikinyuire. Na niguo maandiko matwiraga thiini wa Filipi riria twathoma ri tuheaga rugano rwa Jesu tukerwo uria enyihirie. Maandiko makauga thiini wa Filipi 2:8 ati we ari mwinyihia nake agigithie na njira ya wathiki yothe o nginya akiuragwo okuragwo kwa mutharaba. Ni undu ucio Ngai ni amutugiririe iguru biu na akimuhe ritwa riria rinene gukira maria mangi me mothe. Oko ni kuri undu ungi tungiona wigie hitho ya kwambarario ni Ngai ni kwinyihia. Jesu agiathika gwathiki gwa kwinyihia, akihimbiria mutharaba, agitikira gukua gikuo kia mutharaba ona angikorwo ari Ngai. Ni ende na hinya wa gwitaraika ndametire, aigire giki nikio gikombe giria ngunyuira, reke ndikinyuire. My brother na my sister, maita maingi ni kuri ikombe Ngai arehaga thiini wa miturire itu na ikoragwo ihana igerio. Twahithuka kigerio giki tugatwarwo kirathi kiu kingi, o tore mwana wa kirathi gia kana ndangithii kirathi gia gatano atahitukite kigerio. Ko tangihituka kigerio giaku, okorwo ni kuri ithano ringi tungiruta rigie Easter, winyihie mbere ya Ngai nigetha wambarario. Jesu akinyihia na kigikatia akiambarario. Ngai akurathime wikirathimo na ni thengio muno ni kunyitanira hamwe nani. Winyihie nigetha wambarario. Asante.